Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Gĩcunjĩ kĩhoki na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwenda, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, gĩcigia na wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
tũgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo menyete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngakena nĩ kũmenya onawe nĩ ũmenyereirwo na wĩna hinya na wĩna ũhotani wa Ngai, na nĩkĩo Ngai atwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na thayũ na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa arokũrathima, arokũiguĩrĩra tha na arokũhotanĩra. Wĩ karibu sana arĩa me kũraihu, arĩa me gũkuhĩ, arĩa me matũũra-inĩ matiganĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega mũno. Homa no nyingĩ, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa Jesu witũ ahũrirwo, yakuire mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Ũguo tũtanaingĩra kiugo-inĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 31 harĩa tũkinyĩtie, nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nĩ raini ya kaigana, na nĩ ũraririkana harĩa tũigĩrĩire ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe. Tũtanaingĩra hau, rekei tũtuĩke a kũhoya. Thayũ na ũhotani nĩwe ũheanaga, hinya wa mwĩrĩ nĩwe ũheanaga, ũtorania wa maũndũ mothe nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Rĩrĩa tũragera ruo-inĩ ũkoragwo ũrĩ o Ngai witũ, rĩrĩa tũragera gĩkeno-inĩ ũkoragwo ũrĩ o Ngai witũ. No kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga ũgima wa mwĩrĩ. Wanatũhe ũgima wa mwĩrĩ tũgakoragwo tũgĩciria no kawaida, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ ihinda rĩrĩa ũkoragwo tũhete ũgima wa mwĩrĩ na tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ na wa rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩtutuĩte, no tũgakorwo tũrĩ o thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa ũharĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twerirĩria kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twerirĩria kũhotanĩrwo mbara ciothe cia thĩ nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte haha nĩgetha tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, aya tũcemanĩtie nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũhotani, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhĩgĩrĩre kiugo-inĩ gĩaku, tũgĩe na ũmenyo kiugo-inĩ gĩaku, na nĩgetha tũhote gũtooria thĩĩno ĩinamagĩrĩra mĩhianano. No nĩwe wamĩũmbire na moko maku. Saitani nĩ kwenda endaga kũiya indo ciaku ciothe, endaga kũiya nginya mũndũ ũrĩa wombire na moko maku, tondũ ndarĩ kĩndũ gĩake. Na tondũ wĩ Ngai, ndahoya ũtũhe gũkirĩrĩria, ona ũtũhe ũhotani, ona ũtũhe ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na nĩgetha tũgĩthoma kiugo gĩaku na tũkĩaria kiugo gĩaku, Roho wa Ngai etĩkĩre gũtũtaũrĩra, na nĩgetha etĩkĩre gũtũthomithia, tuĩke mũrutani witũ mũnene, nĩgetha twarie ũrĩa Ngai kwagĩrĩire, nĩgetha tũkũgocithie. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega, niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu, atĩ niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ndikũhoya ngai iria irahoywo nĩ athamaki na anene na andũ arĩa Ngai marĩ igweta. Ngũhoya Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngũinamĩrĩra Ngai mũtheru,
Ngai wikareire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no tarĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. We nĩwe ngũinamĩrĩra, we mũrĩithi mwega. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũhoyagwo na ũkaigua, we ũhoyagwo na ũkaheana, we ũririkanaga andũ aku. We mwene kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, tũrute ũkombo-inĩ. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũkũhoya Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtoranagĩria andũ ake na Ngai ũhotanaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Rũa mbara citũ ciothe Ngai, tũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩgetha tũhote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ndume ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ya andũ kũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai, no niĩ nĩ ndakwambararia na ndoiga we wĩ wika, nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matuĩte matua gũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na aya ũthurĩte no kamũra, tondũ nĩ gũthura ũthurĩte, no kamũra arĩa ũkwenda makome kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aya makĩnyitagĩrĩra na mahoya, aya manyitagĩrĩra wĩra waku na indo ciao, aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ mwathani na kũgirĩka kũnene na ruo rũnene, othe me guoko-inĩ gwaku. Ndakũhoya ũmarĩithie no maikarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ harĩwe mwathani, tũkĩenda gũthomithio nĩwe, tũkĩenda kũrutwo nĩwe. Ona rĩrĩa hinya wa mwĩrĩ wagĩte, ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Ona rĩrĩa tũtarĩ na ũhoti, we nĩ ũkoragwo ũkĩhota. Ona rĩrĩa tũthingithĩtio, Jehova, we ũkoragwo ũrĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa thayũ, kĩgongona kĩa ma, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Jesũ, oh,
Haleluya. Gukena ni uri ogeragio na akahotana, na gukena ni uri umenyagirira maathani ma Ngai. Twi thiini wa Jeremia 31 na nituthomete kuma kamuraini ka 19 ga 20 ga 21 na riu nitukinyite ga 22. Na ira niturathomire laini ya 21, wihandire inyamu cia gwikira kimenyithia njira-ini ona mite ya kumutongoria. Roria ikoro cianyu njira-ini ya gitwari, niturathomire. Naguo uguo nitakuga o njira iria mwagereire mugithie garuruka, we muiritu uyu mwari wa Isiraeli. Garuruka ucoke matura-ini maya maku. Uhoro wa kugaruruka uria ngwiciragia, kwisi ndiona mundu aiguaga ni anogio ni itura riria ri, ona kwi hindi mundu aiguaga ni anogio ni bururi uria ari thiini waguo, ona kwi hindi mundu aiguaga ni egutiga wira kambuni-ini iria arutagira, akaigua ni ekugaruruka, no mundu acokaga kuria gwi gwake. Andu aria mari thiini wa mabururi ma nanja mukinogio ni bururi ucio muri, ni wega mwagaruruka mukinogio ni bururi ucio muri, mundu akorwe na handu hake ha gucoka, tugoke gutugia ati tuguthiathire. Uhoro wa mundu kugaruruka acoke matura maria me make ni rugendo ruritu mundu akoragwo athiete, no agakinya handu akaigua ni ndanoga, na riu no ngaruruke njoke itura riria ririakwa. Tariu Jakubu o uyu Isiraeli, rugendo ruria anyitire rwa guthie kwa mama we Labani, kurio hindi yakinyire akigua ni kwenda kuhunduka, ni kwenda guthie nyumba-ini ya baba, ni kwenda gucoka na kuria ndoimite, thie ngethe Esau witu, ngethe twana twake turia tungijitaga baba munyinyi kana baba mukuru. Mundu akaigua ni arenda kuhunduka, na andu aria Ngai endete ni amahunduraga bururi wa ugeni, magacoka mabururi-ini mao megwateire utonga munene, megwateire hinya wa Ngai, na megwateire utorania wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo ni wega kumenya uria utari na uria uhana, nigetha ugaruruke, wicirie uhoro wa matura maria watigire na thutha. Ngai angikwira uhunduke ta umuthi, ucoke itura riu riaku, ungicoka atia? We mwari wa Isiraeli, we muru wa Isiraeli, we Mutheophilus uria uhari uri, ndugecirie ni ugutura na hinya ucio winaguo. Uguo rutaga wira mathaa 10, kwi hindi rikinya wonage ona uraigua ukienda kuruta mathaa 5 kana 3, tondu hinya wa mwiri ni uthiaga ugithiraga o uria mundu arathia kurite. Na he wira ungiruta na miaka iria winayo, na iritu a rika riaku, na anake a rika ria na iritu a rika ria muiritu waku, na iritu a rika ria mwanake waku magwitage mshosho socio amefika, ona makorwo gicunga wira-ini magaguthekerera. Bwana asifiwe sana. Hau ni we uriruta, ti kurutwo urirutu, na no urigua makiaria miario ya thi, na we ni yakunogirie, tondu ria muraruta wira nake wabici imwe umutigite na miaka 35 na nuthu. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ tũgĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũhũndũka na rĩa kũgarũrũka. Ngai atũteithie tũkorwo tũgĩthiĩ harĩa hatwagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime tondũ njĩra ĩrĩa Ngai witũ arenda tũgerere nĩ njĩra ya gĩtwari. Nĩ njĩra ya gĩtwari. Na njĩra ya gĩtwari ũmĩgereire wĩkĩte maũndũ mothe mega ma kũgocithia Ngai, no kũnyũrũrũka ũgathiĩ ũthiĩte, na ũhotani wa Ngai witũ ũkonekana mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra na Ngai witũ aromũtongoria arĩ we Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe kũgarũrũka, na gũtirĩ barabara ĩthiaga kilomita nyingĩ na ta iria ciĩ taũni-inĩ itarĩ na roundabout. No nginya ũrĩkinya handũ roundabout ũikũrũke kana wambate. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo na ũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22 ũnjĩre kana nĩ ũreyona handũ. Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra ũriũngaga ũũ na ũũ, we mwarĩ ũyũ ũhutatĩire na ũgacoka na thutha? Nĩ ũndũ rĩ, Jehova nĩ athondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wa nja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Na mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ mũrũme kwĩremwo na ũhoro wa mũndũ mũrũme kwaga kwĩhota. Tondũ mũndũ mũrũme nĩ mũhano wa Ngai, no akĩremwo nĩ responsibilities iria irĩ ciake. Kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ ĩno wonaga nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩtio nĩ atumia, na atumia nĩ maprovidaga, na atumia nĩ manyitagĩrĩra mũciĩ, na arĩa manyitagĩrĩra mũciĩ na magakira nĩ arĩa matarĩ kanua. No mũndũ tendete kũheana angĩgũra mũtu mũthenya ũmwe mũtumia egũcambia ũcio mũndũ ũrũme arore na hamwe, ũgũcambio. Na kaingĩ atumia aingĩ mbeca ciao ikoragwo ci ciao. Na ũngĩkona mũtumia wa gĩthemba kĩu atĩ maũndũ make nĩ make, gũtirĩ ũndũ mũngĩka ũhoro wa development yanyu inyuĩ nake, nendagwo gũkũhatĩrĩria wĩ mũthuri, wĩmenyerere mũno. Tiga nĩ itangĩkwĩra ũmwĩtĩre athuri, no ngwĩre ũmwĩtĩre athuri. No tondũ wa mwethete ũrĩ o wiki-rĩ, nĩ kũrĩ wethaga thĩna ecirĩtie nĩ kĩrathimo etha. Nĩ kũrĩ mũthuri wonaga kĩrathimo ona mũtumia, tondũ mũtumia mũũgĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩwe wakaga mũciĩ wake. Ũguo mũndũ ũrũme ndarĩ handũ okagĩra na gwaka mũciĩ. Nĩ wake mũciĩ wĩ mũtumia aremwo ũikare, tondũ nĩwe ũhetwo responsibilities. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia na moko make merĩ. Ũguo mũtumia nĩ ũhetwo jukumu ya gũkorwo ũkĩgitĩra mũndũ mũrũme ũyũ ũhoro-inĩ wa waki wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũrũme arũgame ta mũndũrũme. Na andũ nĩ mahumbanagĩra, no kũrĩ matahotaga kũhumbanĩra. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩkũgũrĩra nyama nduthu, ĩtũre rũgano, kana ũgetio mbeca icio. No ririkane nĩ thire harĩa ndagũra kanyama kanuthu hawa, cira ũnjokerie mbeca icio nyuma na handũ ngũthiaga. Ndĩna ũndũ ngwendaga gwĩka nacio. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũtumia ahetwo responsibility nditũ mũno, no tiga kuoya ũndũ ũcio na njĩra hũthũ, tondũ nĩ arĩ maitho mangĩ mana thĩiniĩ monaga kũraihu mũno, nĩ arĩ meciria mangĩ angĩkwerekeria mũgithi-inĩ egũkwerekeria mũgithi-inĩ biũ, no angĩkwerekeria development-inĩ nĩ mũkaingĩra development-inĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ meciria mangĩ ma rũciũ. Kaingĩ na kaingĩ mũtumia nĩ akona meciria ma rũciũ na nĩ aturagwo. Kora mũtumia nĩ araturwo nĩ nginya mbeca iria mararĩha nyũmba. Nĩ ndirikana hĩndĩ twaikaraga harĩa Safari Park Garden na twarĩhaga nyũmba 60. Mũtumia ũyũ wakwa muganaga haha nĩ arakaraga mũno nĩ mbeca icio, na haha rĩu tũrĩ kaploti gaka tũgĩkagũra nĩ karĩ na kanyũmba gakũrũ mũno ka mahiga. Bwana asifiwe sana. Akiuga ni mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, nĩ tũcoke gĩcagi. Nĩ wambĩrĩirie kũnongoreria maũndũ maya ma gũcoka gĩcagi ona itarĩ mũkũrũ tene. Bwana asifiwe sana. Na kanyũmba kau ũngĩakonire tũnyũmba tũrĩa twakagwo tene twa tũrumu twa makinya merĩ, rĩu ndonaga niĩ ndingĩiganĩra hau. Kĩnjĩra kau nĩko ngũcoka. Mbeca ici nĩ nyingĩ mũno. Ici korwo nĩ ũndũ ireka na hau haitũrĩ tũngĩrĩ kũraihu, tondũ ĩno ũndũ arona wa future. Na mũtumia nĩ akoragwo ahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ Ngai. Rĩu ũngĩkorwo watũngana na mũtumia ũrakwĩra mwana wakwa arehage tũkarĩa na weekend ũkamenya kũrĩa ĩhiũhĩire, nĩ ũgwati, tondũ ona gũthira nĩ raithi. Mũtumia angĩkũruta raha-inĩ akuonie development, nĩ mũgũthiĩ kũraihu, tondũ nĩ maandĩko. No aheithie mũthuriwe gĩtĩo, no aheithie mũndũ wake gĩtĩo, na no gũkĩrĩ athuri angĩ amagegania, akora gĩtĩ gwake ndekũria kĩgũrirwo nũ, agakora firiji ndekũria ĩgũrirwo nũ, ona rĩrĩa rĩkora itanda cigĩtwo igĩrĩ bedroom ndakori irehirwo nũ. Nĩ wega kwendaga kũmenya. Bwana asifiwe sana. Tau nini notisaga nginya ngirathi ici, na ngirathi ici itirarĩ gũkũ ira. Ĩhĩ irarĩ nĩũrandũmĩire 3,000 ndĩ salon, ndĩratigia 1,000, ndĩragerera hana ndĩrathi ndakora ngirathi ici. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ aroteithia atumia aitũ, ona arĩa marĩ makanitha-inĩ, ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na ũgĩ ũcio mũkoragwo mwĩnaguo wa Ngai. Mũtikae gũtongoria arũme aya mũmerekeirie marima. Tukiuma Mebrĩ harĩa atumia Reverend Rachel atũnganire nao, kimũria atĩ ndĩraiguire nĩ mũrathamire. Ĩĩ niĩ ndĩrerire mũthuri wakwa tũthiĩ gĩcagi tuone handũ tũkũrĩithĩria kagũkũ. Akĩrwo na ndũkarie mĩario ta ĩyo athuri aitũ meho, tondũ nĩ andũ a itũra rĩa Mebrĩ, ithuĩ tũtirenda gũcoka gĩcagi, tũtigĩre ũ Nairobi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ watumia arĩa ũkoragwo na gathabuni ga gũthambia tembũru matingĩgũra mũthuri atagũrĩte. No mũtumia mũũgĩ nĩ kũgitĩra agitagĩra mũthuri wake. Mũtumia ona reke ngwĩre,
ona rĩrĩa ũrona mũthuri waku akĩhota gũthomithia ciana nĩwe ũkoragwo playete part ĩrĩa nene mũno. Na kaingĩ reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mahoya ma mũtumia nĩ makinyagĩrĩra Ngai raithi. Mathaithana ma mũtumia nĩ makinyagĩrĩra Ngai raithi. Na tumia mũthĩ tondũ ndamwarĩrĩria mũndore wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ta kuga mũtumia angĩgĩa kĩo nĩ ekũhota kũnyitĩrĩra mũthuri. Na mũciĩ wĩ ngwatanĩro nĩ mũciĩ ũtarĩ pini namba 2. Cia thimũ, cia mbeca, cia bengi. Mũciĩ ũcio nĩ ũkũraga na nĩ ũthiaga handũ. No ũngĩtũngana na mũtumia njũhĩga nĩ ũkũrĩa thĩna. Ũngĩtũngana na mũthuri njũhĩga nĩ ũkũrĩa thĩna. He hĩndĩ twakorereire baba witũ magĩtũhe advice cia atumia. Na matiatũheaga advice njega, matwĩra mũtumia rĩ ndonagio njegeke. Ndiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa. Ndikawe nĩ wakorereire baba wanyu akĩhe your brother advice ĩyo. Na rũmene makoragwo na insecurity. Mũtumia angĩkorwo rĩngĩ nĩ athoma na arĩkia mbere na ona kawĩra mbere, ũkona tote kũhota gwathana mũciĩ ũcio. Niĩ ona ũngĩtuĩka gavana ngũgũikarĩra hau mũtwe ta Wangũ wa Makeri na ũnyonage gũkũ. O ũngĩtuĩka president ndũbatiĩ kwĩira kana kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũyũ Jehova arona atĩ kwĩna ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Nĩ ũnyitagĩrĩra mũthuri ũcio waku kũndũ kũraihu mũno. Okorwo ndũrĩ wamenya nĩ mũnyitagĩra kũndũ kũraihu mũno. Na arĩa matarĩ Ngai no egũkũmahe athuri. Atiga nĩ mĩario yo tũrĩka yonekaga kũrĩ rĩngĩ atumia kana kũrĩ athuri. Nĩ tũbatiĩ kũmenyagĩrĩra mũno rũrĩmĩ tũkĩaria rĩrĩa tũraria maũndũ matiganĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ andũ nĩ magitanĩre na andũ nĩ mamenyanĩrĩre na andũ nĩ maiguanĩre tha. Rĩu ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Rakeli, kĩrĩro gĩkĩ arĩraga kũrĩa Rama. Ciana ici ndaciarĩte wiki, maciarĩte ona mũndũrũme, no to gũkorwo arĩ rũru akĩrĩithia. Bwana asifiwe sana. Tokorwo arĩ rũru akĩrĩithia. Na ta rĩu niĩ nĩ ndĩheaga example na niĩ, ndĩheanaga example na niĩ. My mom apacire 1981. Na njamba ĩyo gwĩtwo Nding'ũri yarutaga wĩra kwa ambassador wa USSR, ndereba mũnene. Athiaga na Mercedes na arutĩte nginya kwa UNEP ihinda rĩu. Arĩ ndereba mũnene mũno. Mercedes ciokaga kuonwo gwitũ, ũguo niĩ ti hĩndĩ ndarutia kuona Mercedes na ngari cia namba ndune 23CD 11K. Ngari njerũ na tũtiathomithirio. No mũtumia no atigĩrwo ciana ona 10. No kore ciothe nĩ ciathoma na ciarĩkia. Na mũthuri ũcio ndarutaga tai haha na nĩ mwega, Mwathani arogocwo. Athuri ti wĩra atarĩ. Ndarĩ na shughuli. Kaingĩ na kaingĩ athuri nĩ makona kaũndũ kau.
no mutumia ni gukora kuite ciana ciake ciothe 10 na atigirwo tuguku twiri na matumbe meri mambe mari rimwe hwaini na rimwe rucini meciria uria megwika na ciana icio iguthoma ciothe na irikie. Nindi mutumia umwe murata wakwa muno wa kundu gugwitwo Nyeri Karatina na no mumemba witu atigirwo ciana 14 atigirwo ciana 14 ni muthuri wake na karia kari gakuru anjiraga ni ga 7 ya tene. Ciana icio ciothe riu ni madagitari ni mainjinia na tubesha turia tuonekire hindi ya mathiko muthuri akua ri tugikuo ni in-laws na makeingatwo bara no anjiraga ndoire cuka ndoire ritho ngiuga ici ciana nicio ikanduta bara ici ciana nicio ikanduta thina-ini uyu kurimia na gutiri mwana uteguthoma na nima the gutiri mundu tari muthomu githomo kia iguru. Bwana asifiwe sana. Uguo tumia ni makoma mahetwo uigirereki wa muthemba itamenyaga ni undu wi thiini muno. Ona kwindi gwa kona debate ya riri ndikawe kwanyu ni mwana korona yo ungienda wambirire gukua kwanyu baba wanyu kana mamu wanyu ciana nyingĩ ciugaga mithe ndimenya niki ta ithuĩ tũtiakĩũragio kĩrĩa no we nĩ wona kaũndũ kau tondũ athuri aingĩ nĩ hĩndĩ marahonokire mararĩ akari mũno. Atumia aya ũrona haha aya marumĩtwo nĩ maithe mao makarorana hamwe kwanja ũrokorwo ũyũ wa kũhikwo nawe Gĩkũyũ gĩtuaga special mũno tĩkorwo wĩ mũicaka mũyũ ona no wage gũthomithio kwanja mwana wa mũirĩtu ũhikwo nawe na hatirĩ mwana mwega Gĩkũyũ kĩendaga ahikwo nake tondũ ona mwanake ningĩ eragwo ũka gũtunyana mĩgũnda. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. He kiugo kĩahũthagĩrwo nĩ athuri na gĩtiakoragwo gĩ kĩega na ndanamwĩra ũguo hĩndĩ ĩngĩ ũkaigua mũthuri akiuga niĩ ndigũthomithia ciana cia airĩtu tondũ nĩ igathiĩ kũhika no ituĩke maraya. Ciugo iria ciahũthagĩrwo ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũitanga mbia no mũthuri athuri arĩa mathomithirie tũirĩtu twao wega marekĩra nginya tũbuti twĩna manyoya thĩinĩ. Uyo tigĩtwo hau ukiuga ndũgũthomithia ciana cia airĩtu. Nĩkĩo ũrona maandĩko makiuga Jehova nĩ athondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wanja nĩwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Bwana asifiwe sana. Uguo wĩna kairĩtu kamenyerere mũthuri ũyũ wĩna mwana wa kahĩĩ mũmenyerere. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ũkoraga tofauti kahoma no kaingĩ no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ũkoraga tofauti na no ũkoraga kũrĩ ona mathĩna tondũ athuri no mendaga kũhatĩrĩria atumia ona matarĩ kwao. Ukaiguaga mwana waku akihikia mũirĩtu wa single mother rĩ atĩ nĩ wa single mother ona kũracio kũracagio kũrarĩtio niĩ mũtingĩgorana gwakwa nĩ wa single mother ũcio. Rĩu ũcio mũirĩtu nĩ akĩrĩ na mĩtugo gũtirĩ andũ mena mĩtugo ta single mothers arĩa metĩkĩrĩte Mwathani tondũ marathomithia ciana ciao nginya my university magathomithia ciana ciao nginya gĩthomo kĩa igũrũ mũno o makĩnyararagwo.
na wonaga magĩtuĩka tekũĩrwo nginya na makanitha-inĩ, nĩkĩo ona matekũheo kũndũ ũtongoria-inĩ tondũ makorwo marĩ ekũĩrwo. Kwanja Rohiti ũgeithie, harĩ ũmwe wageithirie mũthuri wa mũtumia ũmwe kũrĩa Kawangware, akĩmwĩra atĩ today you are very smart. Ũkera mũthuri wakwa ũguo ndĩ haha kũgũrũkaga, na hĩndĩ mũtumia ũcio nĩwe wahunjĩtie, nĩ ngoma wĩna cio we, tondũ mũtumia ũcio nĩ wa ndigwa. Akĩrumwo nĩ mbara ndateithũrire. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũcio hana ũguo gũkena, ivi mwega, Ngai akũrathime, ndarĩ na ũndũ ngoro-inĩ, nowe ũramũkua ta mwĩkũĩrwo. Akĩmũrora ũguo agĩtigana nake. Ona nĩ kũrĩ angĩ matathiaga kanitha na athuri ao matigatunywo athuri. Mũthuri nĩ mũbuto, tinde ũmũrangĩrĩte. Ĩno ũyũ Ngai witũ arogũteithia na agũkũre. Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra ũriũngaga ũũ na ũũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. We mwarĩ ũyũ ũhutatĩire na ũgacoka na thutha. Nĩ wona we mwarĩ wa Isiraeli nĩ ũrendwo ũtungate Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ andũ ta Hana wa Panieli matatũrĩte kanitha na ikarĩte na mũthuri wake mĩaka 7 kuma ahika. Mĩaka 7 nĩ mĩnyinyi mũno. Na rĩrĩa akuire ndahikire rĩngĩ, athire kanitha-inĩ, ũguo atũrĩte cingũrĩrĩ na ndekũwagĩrwo. Matiekũwanagĩra. Bwana asifiwe sana. No ũmũthĩ ũyũ ũkorwo wĩ cingo matha na nĩwe turecera ya kwa kanitha, na chairman nĩ mũndũrũme, na mũtumia wake arĩ o kũu, kĩu kĩama no kĩharaganio. Tondũ andũ handũ ha kũriĩra ngoro ciao, aingĩ mariĩraga athuri na aingĩ mariĩraga atumia ao. Ngai arogũteithia ũhote kũriĩra kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra mũthuri guo na ũrĩa wĩtĩĩa na mũthuri guo, nĩguo ũmenyagĩrĩra ũhonokio ũngĩrĩ kũraihu. Kũrĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra mũkaguo na ũkarira mũkaguo, nĩguo ũmenyagĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũngĩrĩ level igũrũ mũno. No rĩu we wĩhokaga mũndũ, ũguo wĩ mũrume. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ aromũhonokia na arotũma atumia arĩa Ngai witũ arathimĩte na athuri matikamatue ngai ciao. Athuri arĩa Ngai arathimĩte na atumia matikamatue ngai ciao. He hĩndĩ ĩmwe ndagĩire na cira wa mũtumia ũmwe kũrĩa Membre, wa mũthuri mũrata wakwa, agĩũka akĩnjĩra rũgano rwa mũtumia wake. Mathomithĩtie ciana, mena ciana 7 igathoma ikarĩkia, na mũtumia agatũmwo bũrũri wa South Africa nĩ kambuni ĩrĩa mwandĩkĩte. Agĩtigĩra mũthuri, rĩu ona we wenda kwendia nyũmba rĩ, wendie tondũ ciana nĩtũgĩthomete ikarĩkia na niĩ ndathi South Africa rĩ, ndona kĩmũndũ gĩkũhikia kũu nĩ ngũhika. Mũthuri akĩona tarĩ itherũ rĩrĩa hihi makoragwo narĩo nyũmba. Akĩmwĩra atĩa. Akĩmwĩra niĩ ndathiĩ na ndona kamũndũ gekũhikia na kũu nĩ ngũhika, nyambĩrĩrie maica merũ bũrũri wa ũgeni. Na hĩndĩ ĩyo mũirĩtu wake rĩ, nĩ advocate ũrĩa wa mũico, atiga graduate maũndũ mothe na humbo thũmbĩ ya wakiri. Na ũhoro ũcio nĩ waritũhĩire mũthuri ũcio. Awĩigua na matũ
make aiguire tata anaigua wega, aiguire tata anaigua rũgano rũu wega. Mũthuri ũcio nandutĩra wĩra mũingĩ mũno, akĩgerera ihinda rĩarĩ iritũ mũno, na akĩona ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka, tondũ nĩ kambuni ĩramũtũma nakũu. Kumbe mwene kambuni ĩno yandĩkĩte mũtumia nĩwe magĩire ndũgũ na mũtumia, na nĩkĩo arenda gũthiĩ ahingũre wabici nakũu South Africa, mathiĩ magetũrie nakũu. Na tareke ngwĩre tũkĩhoya, nĩ ndikanaga twahoire hake gate-inĩ, akĩnjĩra ndĩrarora mũciĩ ũcio ngona ngarigwo nĩ wake, gũtirĩ mwana, ciana ciothe nĩ ciĩikarĩtie, mũtumia nĩ orire, nĩ athire. No reke ngwĩre ihoya nĩ rĩrutaga wĩra. O makinya rĩrĩa makinyire South Africa, makiuga matuĩke sawa tondũ gũkĩambia kũingatwo andũ a Kenya, makĩambia kũhũrwo, marĩ a mbere gũcokithia ihenya ihenya na gwĩka gwĩtwo indo twathũkanga. Nake mũthuri akĩona rĩu rĩ mũciĩ nĩ ngũkomborithia, njethe flat handũ hena andũ aingĩ, tige meciria. Rũgano rwarĩ ho rũnene, no mũthuri nĩ amwĩrire o ũguo wanjĩra, wĩre aciari aku na wĩre aciari akwa. Na mũthenya ũrĩa agĩthiaga nĩ akĩmetire na agĩkĩmera ũyũ ekaga. Mũthuri akĩambirie gwetherwo mahĩtia, gwetherwo mahĩtia, na makĩoneka we matiagaga. No magĩkinya kũrĩa kwĩ ihinda South Africa, a Kenya makĩmbicwo mũno, na andũ a mabũrũri matiganĩte kũcio no mũririkane. Makiuga morĩre Sudan, makiuga morĩre Sudan, na koguo gĩtuĩka ĩhĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩkũu gĩũkĩte kũmũtunya mũgũnda. No mũteti ũmwe werire president wa kũu, na ateti magatuania rũgano. Ningĩ makiumbuthũrwo na mbeca no mareka atĩa, no marahũthĩra, matiaikarire kũndũ. Rĩu megũkũ menyihĩtie, makĩrana nĩ sorry, nĩ caitani wanyingĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mĩako ĩrĩa atumia makaga mena Ngai nĩ mĩako mĩrũmu, tondũ nĩ maandĩko. Ũgitĩri ũrĩa atumia maheaga athuri ao mena Ngai nĩ ũgitĩri mwega na ũgitĩri mũrũmu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai aiguĩrĩre mĩciĩ tha, tondũ ona nĩ njũĩ ti kwenda wendire kuma kĩhiko-inĩ kĩu warĩ, wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, nĩ ũthigithagwo ũgathigithwo, hakiri igakana mwaki, ũkona nĩ ũrenda peace of mind. Na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũgũtua itua rĩrĩa ũgũtua, kaingĩ na kaingĩ Ngai nĩ ariumaga thutha, no andũ matirĩ mataũkwo. Itua rĩrĩa Hagari atuire kwa Iburahĩmu, thutha wa mwana ũyũ ambĩrĩria kũgĩa na kĩnyugo na makĩambia gũkararania na Sara, matua marĩa Hagari atuire ma kũingatwo na kuma, Ngai nĩ oimire Hagari thutha na rũciaro rwake. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ matua mũndũrũme atuaga kana mũtumia atuaga, na mangĩ matua matituagwo nĩ mũndũ kwenda. Ũkoraga kiugo gĩkĩ nĩ kĩrendwo gĩkinyanĩre na kĩgacĩre, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na njĩra itarĩ na Ngai nĩ ithingithaga na igagũthingithio nawe, no njĩra ĩna Ngai nĩ ĩkũheaga peace of mind.
Uguo ndukana make nĩ mũikarĩre na mũtũrĩre. Na ndini nĩ ciahĩngĩcirie andũ mũno na maũndũ ma mĩtũrĩre. Na nĩkĩo Paũlũ oigire mũtũire mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini mũno mũno. Marriage-inĩ andũ marũmagia certificate. No gũtirĩ wendo. Kuna certificate usijali. Mũkũgaya na indo na gatagatĩ. No wendo gũtirĩ. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, wendo na iratathi rĩu nĩkĩ kĩna bata? Nĩkĩ mũgitagĩra? Niĩ ndingĩrĩgitĩra iratathi rĩu. Andũ ngĩngia na ciana. Gĩciu kanisumbua. Tondũ lifestyle yakwa nĩ yakwa. Hallelujah. Andũ aingĩ manahatĩrĩrĩka. Nĩ ndanona nginya na hunjia angĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro wao. Manakua. Nĩ tondũ wa ruo magereirio nĩ atumia kana atumia magererio nĩ athuri. Akora mũndũ ũcio akua premature death. Ingĩgũtiga hau. Gĩkua wiki. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Na ũũgĩ wa Ngai tũkorwo twĩ naguo maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra iratathi gũkĩra kĩhiko kĩa nyũmba thĩinĩ. Nĩ kũrĩ andũ magitagĩra ma certificate ma mohiki na ma ceremony cia mĩthemba yothe. No ngoro-inĩ tondũ Ngai wanyu mwamũhandire iratathi-inĩ. Ngai wanyu mwamũhandire watho-inĩ. Rĩngĩ wonaga o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Jeremia 3 he handũ arĩtie kũiga atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ tũgĩũkire ũhoro-inĩ ũyũ. Tahubũria na nĩ Jeremia 3. Na no tũgũcoka he hĩndĩ ndorĩtio ciũria cigana ũna no tũgũcokia. Jeremia 3 yugaga atĩrĩrĩ. Kũragia atĩrĩ mũndũ angĩtemuka na akĩoime mũciĩ athiĩ agatuĩke wa mũndũ ũngĩ-rĩ, kwĩ hĩndĩ mũrũme angĩkĩmũcokerera. Niĩ ũnde hau ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ ũka kũnjokerera hau. Uthi ũhikio nĩ mũgĩthiĩ na hau kana mũkarathing'a na hau atĩ coke tuĩke atĩ nĩ gũcoka gwa gĩthiri. Ti ũyũ wa nding'ũri no ngongi. Agatuĩke wa mũndũ ũngĩ-rĩ, kwĩ hĩndĩ mũrũme angĩkĩmũcokerera. Githĩ bũrũri ũcio onaguo ndũngĩgĩthaha mũno. No rĩrĩ, we nĩ kũhũra ũhũrĩte maraya na anyanya aku aingĩ mũno-ĩ. Githĩ wakĩnjokerera. Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Mwathani arogocwo. Wĩ mũtumia wakorwo nĩ ũmaraya wahũrire ũkiuma kwa mũthuri gwĩtiga gũcokera mũthuri ũcio. Tondũ bũrũri nĩ gũthaha wothe. Wĩ mũthuri angĩkorwo nĩ ũmaraya wahũrire mũgĩtigana mũtumia ũcio tondũ no ũthari ũngĩtũma mũtigane na mũkaguo. Maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie ngũtige wahũra ũmaraya. Na andũ matiendaga hau hathomwo mũno. Na handũ hau nĩ hahatagĩrĩria andũ mũno. No nĩ ũkũhingũka ngoro na meciria. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩ rĩngĩkinyio nĩ Ngai kũmũhe ũhoro mũrũrũ, ũrũrĩrwo, ũrĩre maitho, nĩ kũrũrĩrwo. No dose umemerie yothe. Bwana asifiwe sana. Tathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3:2. Tatira maitho maku ũcũthĩrĩrie tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri.
haria utakomeirwo nawe niha mikira-ini ya njira ri kuu nikuo waikaraga umetereire ota mwarabu uri weru-ini nawe ni ugithukitie bururi na umaraya waku ona waganu kuria utakomeirwo nawe niku mutumia uyu muthuri uyu ni uthukitie bururi na umaraya waku ini oi na nä ndä rerire hunjia rä handå tå kä aria å horo ngä mera semina icio magä ũka kå njä ra nä marenda kå harä semina kwao ndä ramera semina icio må roiga nä må raharä rä ria nä nditå programu ĩyo nä nditå tia Theophilus nä akå ndå kå ngä tondä kä rä å ndå gå na andå nä nditå må no tondu niyo ĩinainĩtie bũrũri na ũgathaha Bwana asifiwe sana na iyo no uhutie ukore kanitha waku andu wothe ni ahutie ni umaraya na andu wothe me thiini wa polygamy ona wewe kawi wa thuria igana we kawi wa thuria igana we kawi wa tumia igana ugakora gutiri mundu tahutitio no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ni tondu wa mutharaba guita thakame ni tondu wakwa ngakorwo ngĩtigithũkanio na kĩgongona kĩa polygamy by its curses ngakorwo ngĩtigithũkanio na kĩgongona gĩkĩ kĩa umaraya tondu polygamy nĩ umaraya na kidu 98.2% kana 98.9% misie ikoragwo andu makwa mari polygamous Ngai witũ nĩ atuteithie Ngai witũ nĩ aturirikane tajirai atiriri ati tũthomera ini ya kerĩ no thikĩrĩrie wega na wĩtaũrĩre ona ni ndĩtaũrĩre tatira maitho maku ũcũthĩrĩrie tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri-rĩ atumia arĩa matigĩtwo marĩ ũtheri marĩ single mother-rĩ kana athuri arĩa matigĩtwo marĩ ũtheri marĩ single mothers-rĩ nĩko matakomanĩirie na airĩtu acio na atumia acio ni Bishop uhoere haria utakomeirwo nawe niha mikira-ini ya njira ri kuu nikuo waikaragwo metereire ta mwarabu uri weru-ini nawe ni ugithukitie bururi na umaraya waku ona waganu he mutumia ũmwe wangorire Kawangware na ndakuhete rugano rwa mutumia ucio uira wa ma ena miaka 53 era-inĩ na kairitu ka miaka 23 na ndirikana kairitu kau na ndiragethete mbica-inĩ hĩndĩ ĩngĩ thimũ-inĩ ndirakaga ndakona ũgathikagĩria nĩnjũĩ nĩgekũnjetha akĩnjĩra Bishop ndagũthaitha ndarĩkia University of Nairobi ndĩ mũhonoku graduate ndĩ mũhonoku itari ndaitanga ũirĩtu wakwa itari ndarĩra hacia thĩ nyitĩrĩra na mahoya Ngai ahe mũciĩ mũtheru tondu watuthomithirie ũhoro wa gũciara marigithathi ũrĩa Ngai marigithathi marĩa tuga nĩ mũtũciarĩte mwathani arogocwo we uhoere Ngai ahe mũciĩ wakwa tondu ndinaconora Ngai ngiona mũirĩtu ũcio nĩma ena right ya gũkinyĩra ũndũ ũrĩa arakinyĩra baimanĩte thutha na coĩ ati mutumia ũngĩ agĩũka gwa mĩaka 53 akĩnjĩra ni
ndenda ũhoere Ngai tondũ athuri arĩa othe ngoretwo nao nĩ mandigĩte. Ũhoere Ngai ahe mũthuri, ngĩmũria nĩ ũrĩ wahika, akĩnjĩra mũthuri wa mbere tũgĩtigana, wa kerĩ agĩkua. Wĩna ciana cigana? Ndirĩ na ciana, nĩkĩo ũhoro ũyũ wa loneliness ndĩrenda ũnjeherere. Ũrĩa mũnyinyi nĩ mũhiku na ena twana twĩrĩ, na ũikaraga kũ? Kũrĩa twatigĩirwo nĩ mũthuri, ũrenda kũhika ũtigane na mũgũnda ũcio? Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ona we wĩ Ngai rĩ, ũngĩaheire mũthuri mbere? Ngĩmwĩra njehererie ũrimũ, tondũ ũcio nĩ roho wa ũmaraya ũgũtonyete. Atĩ athuri arĩa maroka kũrĩa matirahe mbeca. Ngĩmũria tarĩ mbeca ũretha. Njehererio buthi we. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ mũirĩtu wa mĩaka 23. Ona ũrĩa wakwa mũnyinyi nĩ mũkũrũ kũrĩ ũyũ. Wakwa ũrĩa mũnyinyi ena 25, ena twana twĩrĩ. We nawe korwo nĩwe Ngai ũngĩambĩrĩire gũkũhe mũthuri, ona ũngĩrathimĩra mũthuri. Tondũ ti mũthuri arenda, nĩ roho wa waganu wĩ thĩinĩ wake. Na athuri arĩa maroka matiramũhe mbeca. Ngĩmũria tarĩ biacara ũigĩte nyũmba gwaku kũrĩa watigĩirwo nĩ mũthuri guo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũgitĩri ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wĩ mũtumia ũmenyerere. Ũgitĩri ũrĩa ũhetwo wa mũciĩ waku wĩ mũtumia ũmenyerere. Na ũndũ ũyũ ũngĩ mwerũ mũthuri Ngai witũ arona, tũũmenyerere, wa kũgitĩra mũndũ mũrũme. Ningĩ ũtũma wone atumia aingĩ na nĩo moragĩra makanitha-inĩ mbere, na ũgakorwo athuri angĩ agũrũki nao matiendaga atumia ao mathi kanitha. No he mũthuri mwanjire nĩ matikombwo nĩ mapastors marĩa marĩ kuo, agĩkĩona no wega. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũhe thayũ na Ngai arokũririkana we. Mũndũ ũrĩa wĩyoneire mũtumia nĩ kĩndũ kĩega eyoneire. Ona ũrĩa wĩyoneire mũthuri nĩ kĩndũ kĩega eyoneire. No ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai wĩha thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio. Ũmenyereri wa kiugo gĩkĩ wĩha thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Andũ maramenyerera maratathi nĩguo ndakwĩra. No hiko nyũmba thĩinĩ gũtirĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mabũrũri ma nanja divorce nĩ kawaida. Tondũ angĩ mahikanagia na contract, ũkĩenda gũkĩrio gĩkĩro gĩkĩ, ũkinyio gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ngai arotũteithia. Reke ngũthomera ini ya gatatũ twehere haha. Tondũ ũcio mbura ya maguna ng'ombe nĩ ĩgirĩtio yure, ona ya gũkũria irio ĩkaga. No rĩrĩ nĩ kũniaria ũniarĩtie gĩthithi ta mũka wa maraya na ũkaga rũkobe. Rũkobe nderire andũ rũkoragwo na haha, ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga ũgũthwo nĩ mamu wanyu na agakwĩra we ndũrĩ rũkobe we. Ndiũĩ rũkobe haha nĩho hetagwo rũkombe. Ndikana wanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Kerwo nĩ ũyũ ũtarĩ rũkobe. Na ndwagũthagwo handũ hangĩ. Werwo ndũrĩ rũkobe, wagũthagwo na haha. Medira burang'ata. Ũcio nĩho hakiri ikĩrĩ na nĩho rũkobe akoragwo. We rũkobe waku akoragwo kũ? Andũ matirĩ na rũkobe. Amen. Thikũ ici rĩu kũragerio gũtunyanwo atumia nĩ athamaki na gũtunyanwo athuri nĩ anene arĩa marĩ hinya. Kaigua mũtumia waku nĩ etherwo wĩra. Kaigua mũthuri waku nĩ etherwo wĩra.
akaheo wĩra mwega na akaheo bodyguard. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ndiũĩ kana we nĩ ũkorete ũhoro ũcio wa rũkobe. Ngai aromũrathima. Nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ndĩrenda kuga ũgitĩri wĩ moko-inĩ maku we mũtumia ũyũ. Ũhotani wĩ moko-inĩ maku we mũthuri ũyũ. No hetwo nĩ Ngai. Ngai aroiga nĩ kuonekete ũndũ ũngĩ mwerũ. Atumia mũgitĩre athuri anyu. Ona thiaga nake mũrangĩrĩte. Tondũ nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ũkĩonekete na wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ wonekete. Reke ngũrĩkĩrie kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa Jeremia 3. Ningĩ ũkoiga atĩrĩ, kaĩ egũtũũra arakarĩte nginya tene na tene, ona kana atũũre acinĩtwo nĩ marakara nginya ithirĩro. Atĩrĩrĩ, werĩ na ũgacoka gwĩka o maũndũ moru na mwĩgerero wa ngoro yaku. Ndũkareke ngoro yaku ĩgerere gwĩka maũndũ moru. Manyitagĩrĩra mĩciĩ yao na moko merĩ, makanyitĩrĩra ciana ciao na moko merĩ. Nĩ kũrĩ athuri manyitagĩrĩra atumia ao na moko merĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athuri manyitagĩrĩra family na moko merĩ. Ũgitĩri ũcio nĩ ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ũkonekana igũrũ rĩa mũtumia na mũthuri. Na gũkaga kũgĩa na mwĩgerero. Kwĩgerera ũndũ. Gũkaga kũgĩa na meciria mathũku. Gũkaga kũgĩa na maũndũ ma mwĩgerero. Ndũkareke ũtũũro-inĩ waku kũgĩa na maũndũ moru ma mwĩgerero. Ĩno nĩ mĩario mĩrũrũ. Egwĩtũũra arakarĩte nginya thĩ ĩgathira. Ai, ndarakare. Rĩu ekũrakara nginya Jesũ acoke. Nĩ mĩario ĩrĩa yaragio nĩ ndũrĩrĩ. Akĩrakarĩte ndarakare akwenda gũkua kue. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũtigane na mĩario ya mĩgerero rĩrĩa hakinya nĩ ũhoro wa ciana, rĩrĩa hakinya nĩ ũhoro wa athuri kana atumia. Tũtige kũgĩa na mĩario mĩrũrũ ya ũtũrĩka, tondũ makoragwo marĩ o mehia maitho-inĩ ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo nĩ Ngai watũhonokirie ariũ na ithe witũ. Nĩ Ngai ũtũtharĩte kuma maũndũ-inĩ mamwe. Mami wanyu ũmenye ndarĩ wa mũthuri ũmwe, baba wanyu ũmenye ndarĩ wa mũtumia ũmwe. Onawe ndũtũrĩte wa mũthuri ũmwe, na mũthuri ndatũrĩte wa mũtumia ũmwe. Nĩ Ngai ũhonoketie andũ, ariũ na ithe witũ. Reke tũcoke na harĩa tuma Jeremia 31. Tũthome kamũra-inĩ kau ga 22. We mwarĩ ũyũ ũhutatĩire na ũgacoka na thutha. Nĩ ũndũ rĩ, Jehova nĩ athondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ, wa atĩ mũndũ wa nja
niwe ukagitira mundu murume. Kuciria ni twanyita hau. Take tuingira thiini wa kamuri-ini ga 23. Ona ningĩ Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: andũ nĩ magacoka kwarĩria ciugo ici rĩngĩ o gũkũ bũrũri wa Juda ona matũũra-inĩ maguo hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njoketie andũ ao kuo arĩa matahirwo moigage ũũ: Jehova arokũrathima, we itũũra rĩrĩ rĩtũire rĩkagwo maũndũ ma kĩhoto thĩinĩ warĩo, na akũrathime we kĩrĩma gĩkĩ gĩtheru. Reke tuthome 24. Nao andũ a Juda ona arĩa othe matũũraga matũũra-inĩ makuo magatũũrania kũu othe hamwe, arĩa arĩmi o andũ arĩa morũraga na ndũũru ciao cia mbũri, arĩa mathamaga na mahiũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ ndĩmũnogorete. Onao andũ othe, mũndũ o mũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ ndĩmũninĩire kĩeha. Ugai ameni. Thutha ũcio ngĩgĩũkĩra toro, ngĩbaranga, naguo toro ũcio wakwa ngĩigua ta uma mwega mũno. Nawe Jeremia wĩna maũndũ. Na atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: matukũ nĩ magoka marĩa ngaingĩhĩria nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda mbeũ ya andũ ona mbeũ ya nyamũ. Haha nĩ ũhoro wa kuongerereka, nĩguo Ngai witũ araria. Bwana asifiwe sana. Atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngaingĩhĩria nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda mbeũ ya andũ ona ya nyamũ. Ugai ameni. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa ndaikaraga ndĩmoheirie nĩgetha ndĩmakahũre ona ndĩmahehenje ona ndĩmang'aũranie ona ndĩmanine ona ndĩmanyarire-rĩ, ũguo noguo ngaikara ndĩmagitĩire nĩgetha ndĩmakage wega, nĩgetha ndĩmake wega ona ndĩmahande wega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo ihinda nĩ ikinyu tũhandwo wega nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atwake wega. Thĩinĩ wa raini ya 29, matukũ macio-rĩ matigacoka kuga orĩ ũũ: maithe ma ciana nĩ marĩte thabibũ irĩ rwagatha. Ugai ameni. Hau nĩ tũgũcoka. Ũngĩcoka thĩinĩ wa Ezekieli 18 nĩ ũgũthoma ũhoro ũyũ. Irĩ rwagatha, namo magego ma ciana makaigua thithi. Ezekieli ũguo noguo arĩtie. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ agakua nĩ ũndũ wa ũũru wake we mwene, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkarĩa thabibũ irĩ rwagatha niwe ũkaigua thithi magego we mwene. Ũguo tũtigũkuithio mawaganu ma maithe, na nĩ tũgwĩtigithũkania na mawaganu ma maithe. Ngai witũ atũteithie mũno. Tathikĩrĩria iguĩra-inĩ ya 31, Jeremia 31. Andũ aingĩ nĩ mahoĩ mũno. Jehova ekuga ũũ: atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩnyitaga mũno. Ta ingĩra raini ya 33. No rĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira. Ugai ameni. Nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao,
na nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ na ithuĩ tũkorwo tũrĩ andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha njoke tũrĩkie. No muikarite okinya mukire minogamite yukai turuthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaru
bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ
cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, tũikũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cigongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni.